Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte ikinya-ini rĩa kũmatha anja ya ũkinyanĩru wa irio iria irĩagwo nĩ akenya. Watho mweru ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa thũgũrĩ ya mboga na matunda rwa FPC ũrĩa ũrikitie gwikirwo ngatheti-ini ya thirikari ũkagwetwo ta ũndũ ũgũteithĩrĩria hanene gũkinyũkia makinya ma wagĩrĩru wa irio. The KS 1758 standards that was developed towards ensuring that we are able to ensure our food safety. Kũringana na Minister wa urimi Itiri, harĩ bata gwĩkĩrĩra watho ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra akenya nĩ maramenya kĩrĩa mararĩa na kũrĩa kiumĩte. The great assignment that is ahead of us as a government is try and see how we can be able to ensure that there is enforcement of these standards. The role of the ministry basically is to do extension services, to provide knowledge to our farmers that they must comply with certain regulations and standards so that their produce can also reach that very market. Ningĩ kũgerekwo kwa irio cia irio nĩ kũgwetetwo ta njĩra njega ya gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na irio iria itakinyaniirie ikiro. There must be some bit of link between the high prevalence of cancer in this country and the kind of food that we eat. We cannot run away from it. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya urimi Ndagĩtarĩ Harry Kimtai, thirikari ĩrĩ mĩtaratara-inĩ ya gũthondeka watho ũngĩ mwerũ ũrĩa ũĩkaine ta Food Policy 2022 ũrĩa onaguo ũgũkorwo ũkĩheana ũtheri wa ũrĩa ũtheru wa irio ũbatiĩ gũkinyanĩrio. With the food policy that has already been passed through the stakeholder engagement, the ministry has signed off and prepared a cabinet memorandum which is ready now for tabling to the next cabinet sitting. This standard is as good as nothing if we do not enforce. And when I see us, I'm glad that you came, and I keep telling my friend Tito that a time comes we must ask ourselves as a country, what exactly do we want? Wakĩigua kama huagunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Ser wa Boi wa Mwangi.